Winkate Wabui ndangĩhotire kũhingĩrĩria maithori ma gĩkeno ecũrania thabarĩ ndaya ĩrĩa ĩkoretwo akĩgerera agĩcariria mwarĩ Goreti Ciumwarĩ ũhoti wa kũigua. Mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku nĩguo Goreti ekĩrirwo mũtambo wake wa mbere wa kũmũhotithia kũigua thĩinĩ wa gũtũ gwake kũmwe. Wabui agĩtarĩria nditi ya gũkorwo na mwana ũrĩ na wathe. Having a child with a disability, it is very difficult out there. From the community, the society does not accept children with any disability. Ũmũthĩ Goreti nĩamũkĩrire mũtambo wake wa kerĩ na rĩu nĩarĩhotaga kũigua na matũ make merĩ. So grateful. For the past 2 years, the first time after she was implanted, amekuwa progressive sana. Kitambo tulikuwa tunamfuata. I have 2 other children. So kazi ilikuwa ni kuambia endeni mfuate Goreti, ni kumfuata tu sababu ujue akitoka nje what will happen. But sasa akiwa nje anaita mama, anaita Nyambura. She is going to a normal school. Now she can write her own name. At least we are very grateful. Goreti nĩ gatagatĩ ga ciana 50 iria ciathĩnjirwo na kũgathĩkĩrwo mĩtambo ya kũmateithĩrĩria kũigua gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta gatagatĩ-inĩ ga tarĩki 3 na tarĩki 7 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku, ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta aratarĩria. I'm proud to report that all 50 surgeries were successful with no complications whatsoever. A testament to the skill, dedication, and professionalism of our clinical teams. Cochlear implant is a very highly specialized form of device that we implant in children or in people with very severe hearing loss. And these are people who the conventional hearing aids cannot help. Ciana ici ikoretwo ikirehwo thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo mĩtambo ĩno kũrorwo na kũhingũrĩrwo na kũrĩ aingĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere rĩao gũkorwo makĩigua. For the switch on is now when we are trying to make the device to start connecting to the natural hearing process of the child. Mara ya kwanza usingoje aongee, hata ongea in like 6 to 7 months. But ataanza kuitana mama. Rĩrĩ arĩ rita rĩa mbere marĩgĩtarĩ gũkinyanĩria ũrigitani ta ũyũ thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ ũndũ ũriũkĩtie mwĩhoko kũrĩ aciari aingĩ. Ona kũhana ũguo, garama ya kũgũra na kũgathĩkwo kwa mĩtambo ĩno nĩ nditi nene kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya. We therefore continue to call upon partners, we want to call upon donors and benefactors to join us in bridging this gap and supporting the life-transforming journey of restoring hearing and hope. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩro.